Ndaraca ĩno ĩrĩa yakĩtwo na mĩtĩ nĩyo aikari a matũũra marĩa marĩ mwena wa ndaraca marahũthagĩra gũkĩra rĩrĩa maraingĩra ona kana makiuma Juja. Kumana na ũgwati ũrĩa ũronekaga ndaraca-inĩ ĩno, aikari maramĩhete rĩtwa rĩa ndaraca ya gĩkuũ. Mwaka-inĩ mũhĩtũku aikari nĩ maheirwo gaceneni ka mwĩhoko thutha wa waki wa ndaraca ĩno kwambĩrĩria, mwĩhoko ũrĩa wambĩrĩirie kũhocerera kumana na gwĩkururia kwa waki ũcio. Mĩena yerĩ nginya harĩa rũĩ rũthirĩire nĩgetha ona mũndũ wa bodaboda kana mũndũ wa ngari ona ũngĩgĩkorwo ũnyuĩte gatũ oka kaba ũgũthe guardrail handũ ha kũingĩra rũĩ, githĩ tiguo? Na thutha wa gweterera rĩu ndaraca ĩno nĩ ĩrĩkĩtio na ĩkahingũrĩrwo mũingĩ nĩ ngavana wa Kiambu James Nyoro ũrĩa wĩranĩire gũtigĩrĩra ndaraca ĩno nĩ yarĩka gwakwo mĩena-inĩ ta ũrĩa maiguithanĩirie na ũrĩa ũhetwo kandarathi. Ndaraca ĩno ĩna ũguni mũno nĩ tondũ handũ haha nĩ hahĩtũkagĩra andũ kuma 4500 gũthiĩ na igũrũ o mũthenya. Nĩ ĩkoretwo ĩrũgamĩtie wĩra mũnene mũno ona itũra rĩrĩ hau rĩkinyĩte tiho rĩngĩ rĩ. Ĩ haha ĩtagwo Kĩguĩ na iria ingĩ igĩthiĩ Karimoni rĩu nĩ cigũkorwo ci ona kurĩte ona rũĩ rwĩ rũihũru aciari nĩ marĩkoragwo me comfortable makĩmenyaga ciana ciao rĩu matirĩ na guoya wa kũgũa rũĩ kana gũtwarwo nĩ maĩ. Arĩa mahũthagĩra ndaraca ĩno nĩ makenereire kũrĩkio kwayo makiuga kwa ihinda iraya ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka nĩ ateti kũhũra kambĩini. Nĩ tũkoretwo na ũhinyĩrĩrĩku mũingĩ thirikari-inĩ icio ciothe ihĩtũkĩte na arĩa makoretwo magĩtũtongoria tondũ makoretwo magĩka siasa na ndaraca ĩno, tũkamathura makinya kũrĩa makaiganĩra, mageterera ningĩ nĩ magakinya hĩndĩ ĩngĩ matũhoe kura rĩngĩ na ndaraca ĩno. Ndaraca ĩno nĩ ĩkĩte campaign kahinda karaya no rĩu nĩ yakwo. Mwathani arogocwo. Ndaraca ĩno nĩ yakwo na yakwo ihinda rĩrĩa Gavana Nyoro aikarĩire gĩtĩ. Kwarahũra ũkũria wa matũũra marĩa marĩ theta, gavana nĩeranĩire gwaka barabara ya matangi gũthiĩ Zone T ona gwĩkĩra matawa ma barabara nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.